Ambia Mungu ako na shida na kukusaidia. Wewe umejipeleka wewe. When you thiete ni witwarite. Jabezu akira Ngai ndaguthaitha na ari korwo wa ndathima okudathima. Ucoke ujaramirie mihaka yakwa tondu ni amenyaga mihaka yake ni yakunderirio ni hari ekorire. Na akimwira ngihota guoko gwaku riu guturage hamwe nani. Ni njwire twa Jabez ni kuga atia no ni njwire no ucenjie situation yakwa. Ni njwire twa Jabez ni thina no udute thina ini ucio. Ni njwire twa Jabez ni kuga kihake mami no ni njwire no uriganirwo ni kiha kiu. Na ni korwo umuthi kuri mundu gwitwara mbere ya Ngai amwire ndetirwo ng'ania ndekorire ngitwo no ni njwire no ucenjie situation yakwa. I know you can change my situation. Praise the name of the Lord. Kuna watu wengine walibakwa. They were raped. Uchungu kajaa katika maisha yao. Hata wengine already wamekas wale watoto walizaa kupitia hiyo process. You have to release them. Ndio kesho wasijipate katika misingi. Praise the name of the Lord. Wengine mliachwa na uchungu. Ukawachwa na uchungu. Huo uchungu hata kama umeokoka bado hukusumbua. Hujawahi wachilia. Praise the name of the Lord. Nira tunyirwo muthuri. Nake gujuge gugo ngoro yakwa ndikarekereria ni. Reke ngwire ni gwathire uguo. Rekia. Wachilia. Na ni twakite nyumba na tukaiga duka na mundu ucio. Ndaugo ngomea ndunyire. Kuma mothe ni gukua. Ukona ni ahura mwaka. No hinyiririkaga. Abia mwenzako wachilia. Ndumwire thonga. Mwire githaya rainire. Kwa hetana ni guthonga. Jabezu akajua ni kubaya. Na mimi ndio naweza nikajinasua katika huu mtego. Akaambia Mungu nibariki sasa. Ninaelewa shida yangu. Bless me. Akaangusha msingi wake kwa maombi. Jabezu na ndegomeire. Jabezu ndetirio mburi ya Ngai kahihinywo na guku. Athire mbere ya Ngai wa Israeli akimwira ndaguthaitha. I know. Tondu ungeenda kurekia muthingi, ukitaka kuangusha msingi, kubali kwanza kuna shida. Don't go to explain to God as if nothing is happening. Go to God and tell God, I know this and this is happening. You know the problem we want with God, tunaenda kwa Mungu ni kama ofisi ya mwanadamu. Explain it to him. Mwambie Mungu najua. Jabezu akamwambia jina langu mimi ni Jabezu. Na nikusema nilizaliwa na shida. Praise the name of the Lord. Lazima tuangushe misingi. I know masaa yetu yako karibu kuisha. But I have to touch this ndio tumalize once. Si tukitoka hapa tunaingia kwa ibu tujaze once tumalize. Praise the name of the Lord. Nimalize, nimebakisha vitabu viwili. Mnaweza nikubalia nimalize? Kwa sababu huu ingine. Na hii Njoroge tutasoma na Kikuyu kidogo. Kuna vile Kikuyu inagongaga. Kikuyu kuna mahali inagongaga tu unasikia ho. Praise the name of the Lord. Tutasoma kwa Kiswahili na Kikuyu pia. In the book of Judges 16. Judges 16. Wanawake. Samson alipewa chochote ambacho Mungu anafaa kupatia mtu. Akapewa nguvu. Akapewa uwezo. Na kitu fani Samson peke yake ndiye alijua his source of power. Wewe hujui. Wewe sile ya wokera ne gimero rarete ne akoiga. Samson ne amenyaga hinya wakwa wiha. Wijwire-ini. No akiremwo kumenya muiretu wetagwo Delila ni muthingi. Amenyaga muthingi wake riria ararete gukua. But I thank God, before his death, he brought down his strongholds. Na riri.
Nĩgwĩkenia mekenagia. Andũ acio rĩ, rĩrĩa menjire Samson mũtwe rĩ, magĩthiĩ makĩanjia gũkena. They started laughing. Msingi. Samson yakĩra Ngai, nengera hinya rita rĩngĩ rĩmwe. Ngai arogũcokeria biacara rita rĩngĩ rĩmwe. Ngai arogũcokeria mũciĩ ũcio watunyirwo rĩngĩ rĩmwe. Ngai arogũcokeria buroti ĩyo rĩngĩ rĩmwe. Ngai arogũcokeria mũgũnda ũcio rita rĩngĩ rĩmwe. Arata arĩa merirwo ndũrĩ mwega, Ngai aromacokia maica-inĩ maku rita rĩmwe. Akĩra Ngai, mandagũthaitha, hĩndĩ wanyitĩte mĩthingi ũguo, njokeria hinya rita rĩngĩ rĩmwe Ngai. Nyambe ndĩrĩhĩrie kũrĩa Filisti aya mangũrire maitho makwa. Andũ aya manyenjire njuĩrĩ na makĩngũra maitho. Ndĩrenda kahinya rita rĩrĩ. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda kahinya rita rĩngĩ. Kũrĩ andũ angĩ gũkũ macokerio kahinya rita rĩngĩ rĩmwe nĩ mũkũmenya ũrĩa mahana. Kũrĩ andũ ũrahũthia gũkũ, wona macokerio kahinya rĩngĩ rĩmwe. Andũ acio nĩ ũkũmenya nĩ Ngai ona matakwĩrĩte. Inyuĩ mwĩrirĩirie kahinya rita rĩngĩ rĩmwe. Ndahoya Ngai wa Isiraeli amũcokerie hinya wanyu rita rĩngĩ. Niĩ reke ndĩmwĩre kiugo gĩkĩ kĩrandĩa Ngai watangũgũrũka. Ati he hinya rita rĩngĩ rĩmwe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩaiguire. Don't joke with a prayerful person. Ngai nĩaiguire. Samson agĩkĩnyita itugĩ icio cierĩ cia gatagatĩ iria ciarũgamĩtie. Prepare a day for them. A different thing. Muthenya utahana ta mithenya ĩrĩa ĩngĩ. Kũrĩ mũtumia Ngai ũrenda kũruta maithori-inĩ. Kũrĩ mũthuri ũrenda kũruta maithori-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ mwĩthĩ ũrenda kwambararia. Ngai no athĩkĩre mũgambo wa mũndũ rita rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ũtũire magiĩte. Every force working against them, may it submit in their favor. Kila hali ambayo imejiinua kugandamiza watu wako, ianguke chini na iishe katika jina la Yesu. Kila msingi ambao umezuia watu hawa kuendelea, unyenyekee katika jina la Yesu. Uanguke katika jina la Yesu. Uishe katika jina la Yesu. Every stronghold that has blocked your people from proceeding, ikome katika jina la Yesu na ianguke leo. Watu wako wawe huru sasa. Watu wako wawe huru sasa. Ainokai na muthie na thayo. Umagarai metore inyanya na mugie na thayo. Gia inagekeno na mugie na thayo. Hakuna msingi utakao inuka tena katika jina la Yesu. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen.